Hi hi, nĩ ndacokereria rĩngĩ. Muko aje, my good people? Tata wanyu wa Ngogoyo haha. Nĩ ndoka topic mwaki mwaki, nĩyo ndarehe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ making sex enjoyable, gũtũma ndamũrano ĩkorwo ĩ enjoyable. Yes, ũkaigua wega, yani ũkaigua wega wekwo, ũkaigua mũrĩo mũingĩ mũno mũthuri weka, na ũkaigua wega mũno. Gwĩka gũtũma sex ĩtuĩke enjoyable nĩ tondũ ona tũirio ũngĩenda tũgĩe na cama rĩ, no mũhaka wĩikare thĩ ũharĩrie tũirio tũrĩa na ũruge wega mũno mũno, wĩkĩre ndania, wĩkĩre Royco, wĩkĩre mathombocanio na kũu ũguo thĩiniĩ, mĩkoroganio mĩingĩ, nĩgetha tũirio tũgĩe na cama. O ũndũ ũmwe na ndamũrano, na njugaga ndamũrano nĩ ĩkĩrĩrwo mũno, ndamũrano nĩ ĩkĩrĩrwo mũno. O ũndũ ũmwe ndamũrano nĩ yendaga gwĩka atĩa? Nĩ yendaga kũharĩrio nĩgetha ndamũrano ĩgatuĩka enjoyable, ĩgatuĩka sweet, ĩgathakara, ĩkagĩrĩra, nĩgetha inyuothe mũkahota gwĩka atĩa? Mũkahota gũkenerera. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa making sex more enjoyable, inyuerĩ mũgatuĩka mũgakorwo nĩ mwakenerera ndamũrano, nĩ mwakenerera gwĩkana, nĩ mwaigua wega. Mũngĩhota kũ make sex enjoyable kana ndamũrano enjoyable na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo, tata wa ndamũrano. Nĩ ndacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ngwĩraga ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩhota gwĩkũhe nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa gwĩtĩkĩra tu gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩhota kũhe. Ũcoke ũhihinye gakengere nĩgetha ndekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, ũthiĩ ũgacarie channel ĩtagwo Pendo TV. Ĩyo ndĩrarehe ndũmĩrĩri na njĩra ya Gĩthweri. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjĩhoire, maranjĩra, "Tata, no twende gũthikĩrĩria na njĩra ya Gĩthweri." Na niĩ ndĩramenya tata wa Ngogo nake nũ, no mũhaka ndĩmũrekere kĩrĩa mũrenda. Koguo ndĩramwĩkĩrĩra na nĩ ndĩragoca Ngai tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũ share, kũ like na gũ subscribe ona kũrĩa. Na kũrĩ followers akwa othe, ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire tata wa Ngogo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Karibuni na siku ya leo, nigetha twambĩrie topic itũ. Ũngĩenda gũtũma kĩndũ gĩtagwo ndamũrano kĩgĩe cama rĩ, ndũngĩthiĩ ũteng'ereire oro ũguo kana ũthiĩ ũrũgĩrĩire oro ũguo. Ndamũrano nĩ yendaga gũkorwo ona wĩna kĩ ĩna kamũbango kega, na nĩgetha ũmĩki ndamũrano kana thico kĩndũ kĩna cama kana kĩndũ kĩega kana enjoyable, kĩndũ ũgũtũra ũririkanaga rĩ, kĩndũ gĩtakauma memory-inĩ yaku rĩ, ũmĩke make enjoyable rĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũmaũndũ tũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ? Ũndũ wa mbere, ũngĩkorwo nĩ ũrenda ndamũrano ĩgĩe cama, amba ũ prepare environment ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra ndamũrano. Ndũngĩthiĩ gwĩkĩra ndamũrano kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe kana kiugũ-inĩ kĩa mbũri kana kwa ngũkũ. No mũhaka mũgĩka ndamũrano mũkorwo mwĩ environment-inĩ njega. No mũhaka mũgĩka ndamũrano mũkorwo mũrĩ environment-inĩ njega, atĩ kũrĩa mũrekĩra ndamũrano nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũratũma nginya mũndũ okie atarĩ arekwo, nĩ kũndũ kũratũma mũndũ aihũge ona atarĩ arahutio. Nĩ tondũ wa kĩ? Environment ya kũu rĩ, nĩ environment njega. Na nĩguo maita maingĩ nĩ njĩraga andũ, ũngĩona wĩna kanya ga gũtwara mũndũ waku nja rĩ, muoye mũtware nja, mũtware handũ, mũthiĩ mũingĩre handũ ha prepared wega mũno. Nĩ kũrĩ tũhũa tũtũ twa rose, thiĩ ũgĩitanga tũhũa twa rose kũu, thiũrũrũkĩria ũrĩrĩ na kalabu ga tũhũa twa rose wega, ĩkĩra tũkirathi twĩrĩ hau ũguo wine, ikarai hau, yani environment ĩkorwo ĩrĩ kĩ? Ĩkorwo ĩrĩ conducive environment. Ti andũ othe manyuaga wine, no no woe tũkirathi, wĩkĩre gacoda, wĩkĩre ka juice, yani you make that place romantic. Tondũ mũngĩkĩra ndamũrano handũ romantic, ndamũrano ĩyo ĩkoragwo ĩna mũrĩo mũno na ĩkoragwo ĩ more enjoyable mĩkĩre handũ romantic. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ona maita maingĩ, to mũhaka mwĩkanĩre ũrĩrĩ ũrĩa mwĩkanagĩra. In fact, ona no mũcenjie ũrĩrĩ, by the way, mũcenjie. Ũngĩkorwo mũkomaga mũtwe-inĩ rĩ, mwĩke atĩa? Mũkome na kĩanda mũroretie magũrũ na gũkũ mũtwe-inĩ. You make that thing what? That thing romantic. To mũhaka mũtũre mũkomaga kĩrĩa mũtwe-inĩ. Ona rĩngĩ andũ nĩ marutaga mattress makamĩiga thĩ. Just make that thing What enjoyable. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere nĩgetha ndamũrano ĩgĩe mũrĩo rĩ, environment, amba ũharie environment ĩkorwo nĩ environment njega ya gwĩka atĩa, ya gwĩkanĩra. Ĩkorwo nĩ environment njega ya kĩ, ĩkorwo nĩ environment njega ya thico. Ũngĩthondeka environment ndamũrano ĩyo nĩ mũmĩ enjoy aga mũno na mũtũraga mũmĩririkanaga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra thĩiniĩ wa rumu ĩyo, nĩ wega mũgakorwo na kĩndũ ta tũtawa. Nĩ kũrĩ tũ bulb twa wendo twakanaga, ũkona ka bulb karakia purple, ũkona ka bulb karakia red, ũkona ka bulb karakia green. Tũ bulb tũu tũkoragwo tũgĩtũma message, nĩ tũtũmaga nginya rumu ĩtuĩke lively. Ũkona mũndũ ũyũ rĩ, ndamũrano nĩ areka atĩ, nĩ aramĩtamani mũno, yani harĩ kaũndũ tũgeragia gwĩka atĩ, harĩ kaũndũ tũgeragia kũrehe. Ĩkĩra tũtawa tũu twa green, twa blue, twa red, tũnyamũ tũrarehe kĩ, tũnyamũ tũrarehe kaũndũ ka wendo. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũcoke ndwĩkĩre tũrwĩmbo twa music background, wĩkĩre love music. Nĩ kũrĩ nyĩmbo thaka mũno cia wendo, tũrwĩmbo twega, love music, tũthuthĩraga mũndũ, mũkaigua rumu yothe nĩ yaihũra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo wendo. Ti wega gũthiĩ gũikaraga oro ũguo nde, nĩ wega gũkorwo ũrĩ mũndũ creative na ũgakorwo ũrĩ mũndũ romantic. Ĩkĩrai tũrwĩmbo twa wendo tũrĩa tũramũthuthĩra inyuothe mũkaigua tu gũkia. Mwaigua rwĩmbo rũrũ rũraria ũhoro wa wendo rĩ, ũkaigua tu inyuothe mũreka atĩ, inyuothe nĩ mũkirie. Ona ũtarĩ ũrahutio ũkona nĩ wĩkire atĩa, ũkona nĩ ũkire. Nĩ tondũ nĩ ũkire, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ environment ĩrĩa mũrĩ rĩ, nĩ kũndũ kwĩ conducive na nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩa wendo. Mwĩthondekei rĩera rĩanyu rĩa kĩ? Mwĩthondekerei rĩera rĩanyu rĩa wendo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rumu ĩrĩa mũrĩ rĩ, ĩkorwo nĩ rumu theru. Ũtheru naguo nĩ ũcũngagĩrĩria mũno kana nĩ ũcangagĩra handũ hanene mũno, ũndũ ũcio ũgatuĩka kĩ, ũgatuĩka enjoyable. Ũngĩkorwo nĩ mũkwenda kũ enjoy, thondekai rumu yanyu ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtheru. Ti gũthiĩ ũgakora dustbin ĩ nyũmba, ma duster me nyũmba, maraipũ maiyũrĩte mũrango-inĩ, kĩna kĩhana, yani nĩ kũndũ ona gũtangĩikarĩka ona ũtangĩigua ũkĩenda gwĩka atĩa, ũkĩenda gũikara. Ũngĩkorwo nĩ mũrenda ndamũrano ĩtuĩke enjoyable na ĩgĩe cama, nginya kũrĩa mũramĩkĩra, make sure nĩ kũndũ gũtheru, kũndũ kwĩna wariĩ mwega atĩ no mũteng'erithanie kũu, no mũingĩre bafu mwĩkanĩre kuo, no mũkurumanie kitchen mwĩkanĩre kuo, no mũkurumanie sitting room mwĩkanĩre carpet-inĩ. At least kũndũ kwĩna kĩ, kũndũ kwĩna wariĩ, atĩ ona mũngĩgwa mũgĩkanĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, ona gĩtĩ-inĩ no mũgwĩkanĩra. Mũkore at least mũndũ mwĩna kũndũ kwĩna kĩ, kũndũ kwĩna space njega ya gwĩka atĩa, ya gwĩka maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda gũtũma ndamũrano ĩtuĩke more enjoyable, ndũkende kũ focus na genital parts, atĩ ũra focus na mũtĩ, ũra focus na nye, ũra focus na kame, ndũkende kũ focus nacio. Focus na maũndũ maingĩ, focus na kĩndũ gĩgwĩtwo foreplay. Foreplay geria kũhutahutia mũtumia, mũhutie nyondo, mũhutie kũ, ũmũhutahutie no ndũkende kũ focus mũno na mũkiss, mũcuddle, mũhutahutie kũrĩa guothe kwagĩrĩire, ndũkende kwamba gũteng'era kĩ, kũmũhutahutia genital kĩrĩa parts, amba ũthake nake wega, amba ũhane tarĩ kũmũcumikia ũramũcumikia, kũmũcumikia ũramũcumikia, mũthathaie wega, mũhambate wega, ndamũrano ĩyo ĩgĩaga na cama. No hĩndĩ ĩrĩa mwateng'era mũthiĩ mũingĩrĩte harĩa oro rĩmwe bucu, mwathiĩ mũingĩrĩte nyamũ ĩyo ona ndĩgĩaga na cama. Koguo rĩ, ambai mũkorwo na rĩera rĩega rĩa gwĩka atĩ, rĩa foreplay, mwambe mũthake wega piũ piũ piũ, atĩ ona ũkĩhutia mũndũ ũguo nĩ ũraigua nĩ ekire atĩa, nĩ ũraigua nĩ aitire, yani nĩ ambirie, nĩ aihũgire, thuruarĩ nĩ ĩkire atĩa, thuruarĩ nĩ ĩhehire, kana nĩ ekire atĩ, boxer nĩ ĩhehire, ona mũtanaciruta nĩ ciĩkire atĩa, nĩ cihehire. Tigai kwendaga gũteng'era gwĩka atĩa, kwamba kũingĩra genital parts-inĩ, aca, ambai mũ focus na kĩndũ gĩtagwo foreplay. Foreplay nĩ ĩtũmaga ndamũrano ĩgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo cama kana ĩgĩe na mũrĩo mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga ndamũrano ĩkorwo ĩ more enjoyable. Na haha wambe ũmenye atĩ mũtumia ndakoragwo ahana mũndũrũme, tondũ mũtumia rĩ, nĩ endaga time nene mũno ya gwĩka atĩa, ya gũkia nginya atigĩrĩre tũmaĩ tũu nĩ tweka atĩa, nĩ twaita. Koguo mũndũrũme rĩ, wĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũruta nĩgetha mũtumia ũyũ rĩ, sex ĩtuĩke more memorable kũrĩ we, amĩ enjoy na amĩkenerere. Koguo haha wĩna kĩbarũa mũno gĩa gwĩka atĩ, gĩa kũruta, kĩnene mũno gĩa kũruta, ũhutahutie mũtumia ũyũ wega, ũmũthathai wega nginya ũtigĩrĩre nĩ eka atĩa, nginya ũtigĩrĩre nĩ atuĩka ready, nĩgetha ahote gwĩka atĩa, ahote kũ enjoy ndamũrano wega. Koguo nĩ wega kũhe mwendwa waku enough time to be what, to get aroused, gũkia wega, mũhe time ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ahote gũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩka atĩa, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na enjoyable sex kana ndamũrano ũkũ enjoy na ũgwĩka atĩa, ũkũigua wega. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩrĩria rĩ, nĩ kũgeria new positions. Ũngĩenda sex kana ndamũrano ĩkorwo ĩ enjoyable, geria new positions. Ti gũkoma na style ĩmwe, ti gũkoma na gĩkuũ kĩa nyenge, ti gũkorwo na gakaũngal kana ti gũkorwo na gatua nyeni. Geria tũ style twega, geria tũ style twerũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda ndamũrano ĩkorwo ĩna mũrĩo na ũmĩ enjoy na ũmĩkenerere, ta geria gwĩka kaũndũ karĩa ũtarĩ weka. Kaũndũ kau ũtarĩ weka rĩ, ta gĩcirie ũkarehe mũthenya ũcio ũgeke na wone ndamũrano nĩ gwĩka atĩa, ndamũrano nĩ ĩkũgĩa cama mũno, thico nĩ ĩkũgĩa mũrĩo mũno. Wona weka atĩa, wona warehe kaũndũ kangĩ kerũ, ndũgatũre ona ũndũ ũrĩa ũtũraga naguo nĩ ũmboga mũndũ. Geria kũrehe kaũndũ kangĩ kerũ karĩa gegũtũma ndamũrano ĩgĩe na kĩ, karĩa gegũtũma ndamũrano ĩgĩe na cama. Koguo rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrenda ndamũrano yaku ĩtuĩke enjoyable rĩ, ta geria tũmaũndũ tũtũ ndatarĩria rĩ, na wone it will be memorable. Mũrĩkire gũkũ mũkaririkana mũthenya ũrĩa mwekire maũndũ macio, mũkona nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmacokera mũthenya ũngĩ. Ngwĩciria nĩ hau nĩ mwanyita kaũndũ harĩ o mũndũ wathoma kaũndũ, na njũkaga nĩgetha tũrutane. Ti atĩ nĩ kũmenya menyete mũno, ti atĩ nĩ njũĩ mũno, na ona rĩngĩ nĩ mũndũmagĩra topic na ngacirehe oro haha. Koguo rĩ, ũngĩkorwo hena ũndũ ũrenda tũrehe rĩ, no ũnyandĩkĩre message ũnjĩre tata wa arĩria ũndũ na ũũ, na ngakena mũno nĩ andũ arĩa manyandĩkagĩra, nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkagĩra. Mũthenya ũmũthĩ reke nginyie haha na ndĩmwĩre atĩ oro rĩngĩ nĩ ndĩmwendete mũno, na ndĩmũririkanie support ĩrĩa nene mũngĩhota kũhe nĩ ya gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na wona mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Hihinya gakengere nĩgetha the moment nda upload video rĩ, ĩgagũkinyĩra ũrĩ wa mbere na ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Na ndekĩra video rĩ, make sure nĩ yakinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka nĩgetha twĩke atĩa, tuthome tũrĩ hamwe. Oro rĩngĩ ndũkariganĩrwo nĩ channel ya Pendo TV, share, like and subscribe. Na weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, ndĩmwendithĩrie mweri mwerũ mwega wa kĩrathimo. Goodbye, shalom, shalom, shalom.